University-inĩ nene ya Moi mwena wa Eldoret nĩguo maũndũ makoretwo mahana, aruti othe a wĩra rungu rwa ngwatanĩro ciao cia UASU, KUSU na KUTHEIHA mathararĩtie mĩhang'o yothe makĩenda mateta mao marũmbũiyo. Nĩ ũndũ twarĩrĩirie kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa university ĩno gũkinyanĩria itua rĩa kũũhinga kwa ihinda rĩtoĩkaine, arutwo makĩheo nginyagia thaa thita cia mĩaraho ya mũthenya wa kana makorwo maumĩte cukuru. Kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya ũiguano wa mĩcara ya arutani o hamwe na kũneanwo kwa mbeca iria aruti othe a wĩra makoretwo makĩrengwo mĩcara-inĩ yao nĩ maũndũ marĩa maratetio, ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ũkiuga ndũngĩhota kũhingia kumana na wagi wa mbeca. It is actually beyond Moi University because the court says implement the CBA. The CRC, Salaries Remuneration Commission, says do it like this. At Moi University we are saying we have no money, and if you have no money, you say can't pay, won't pay, because there's no money, because they're not getting it from the exchequer. So we have no delay in terms of paying salaries. The only thing that we are trying to sort out are the issues of the pension scheme, the issues of how to manage, and we have plans already, like for example the pension scheme, the council has just approved a plan. Honge itiganĩte cia university ĩyo nĩ ikoretwo ikĩhingwo kumana na ũnyihu wa arutwo, na bithi ĩrĩa arutwo makoretwo makĩrĩha kanjũ ĩno ĩrauga nĩ nini na nĩ ĩkũbatara kunanĩra njong'wa na thirikari ĩthũrimwo werũ nĩguo university ĩno ĩrũgamie. We have closed our Kitale campus, we have closed our Adero campus, and we are continuing the Nakuru campus, Kericho campus, and our staff, we have been laying them off because we can no longer sustain the operations. And there is one thing that perhaps we would want to state as a university, and perhaps this will engage the ministry and you engage other stakeholders, that is not possible, it's not foreseeable, it's not visible to continue charging 16,000 Kenya shillings 16,000 per year for a student in the university. No na magĩtetagira aruti a wĩra marorota nene yao kumana na kĩrĩa marauga nĩ ũrũgamĩrĩri mũru ũrĩa manyitĩrĩire atĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie maũndũ maharagane university-inĩ ĩno. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.